Nake mutongoria wa bururi William Ruto nĩoritia Kenya kwĩtĩkia ta Kenya na kwenda bururi agiukirira aria maratindikirira thirikari na kuga gutiri undu ireka. Augite uteti utari na njira utiganirio na Kenya maheo kanya ga gucagura mutongoria uria marenda kwetukira ithimi cia wira uria mundu agakorwo arutire muingi. Ikwa Bosi ari no horo yo makiria. President William Ruto nĩokĩrĩire mũng'ethanĩro akiuga wĩra wao no kũriũnga bũrũri makĩhũraga thirikari makiuga gũtirĩ ũndũ ĩhotete gũtabania. Akiuga aya matirĩ na muoroto kana ũmenyo wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Sasa wewe unasema unataka kuwa kiongozi ya Kenya, hiyo ambaye unasema ni failed state, ni Kenya is failed state ama kichwa yako ndio failed? Sijui kama tunaelewana. Ihinda-inĩ o rĩu president akĩũria Kenya kwenda na gwĩtĩĩra bũrũri wao ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mĩario ĩtarĩ na ũguni kuma kũrĩ ateti. Kenya, mimi nawaomba jameni, mkubali tujiamini. Mkubali tujiamini sisi kama wa Kenya ya kwamba inawezekana. Mkubali tuwe wazalendo na tupende nchi yetu. Nyinyi mnanielewa? Hata kwa maoni yenu mkiona ile kazi inaendelea hapa, hata hii Bomas mkiona vile tunajenga, hii Singapore tunaongelelea, siko hapa karibu. Siko hapa karibu. President oho ni ahũrĩire ndebe kĩama kĩa UDA na gũtũgĩria ũhotani wa kĩama kĩu iturwa-inĩ itiganĩte iria kĩama kĩu kĩraiyũkirie hĩndĩ ya gũcokerwo kwa ithurano itiganĩte. Polling station yako hauna hesabu kwa polling station yako. Nyinyi mnanielewa? Kutoka Kakamega tumewashinda, tukaenda Isiolo tukawashinda, tukaenda Embu tukawashinda jana. Na sasa anyway, akiuga waki wa nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya Bomas nĩ ũthondekete mawĩra kũrĩ makĩria ma andũ 3,000. Akiuga waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ũhete makĩria ma Akenya 600,000 mawĩra. Zaidi ya 1,600 Kenya wanafanya hii kazi mnafanya. Kuna watu wanajenga masoko, kuna watu wanajenga affordable housing, kuna watu wanajenga hostels ya watoto wetu, na hiyo kazi yote nimeanza tu 2 years. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gũthũrima ũrĩa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas ĩrakwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. So it's massive. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Bosi.